Thutha wa maumĩrĩra ma KJC ya kũrekererio na mathukuru gũthũrimwo ũrĩa arutwo marekĩte, maithomo theru merekeirio thama-inĩ ya kuma grade ya kenda nginyagia ya ikũmi, ĩrĩa nginyagia ihinda-inĩ rĩrĩ thiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mĩhĩnga ya mabuku, kũnorwo kwa arutani na kĩrĩga kĩũrĩa gakinyanĩrio. Ĩndĩ mathukuru ma andũ kĩũmbe ta Brookshine nĩ marĩkĩtie kũnora arimũ ao kũigana, mũbango ũrĩa ANYITI ITEMI gĩthomo-inĩ maugĩte ndũbatiĩ gũtigithĩrio, amu mathomo ma CBE nĩ merũ na arimũ mabatiĩ gũikara makĩnoragwo nĩguo gũkinyĩria arutwo ũgĩ ũrĩa ũrabatarania. Retooling of teachers should be fair, and it should be equitably distributed. It should not preserve of only the teachers who are in public schools. And I call upon the government and the other field officers to be able to pass the same to the teachers in the private schools. Ona ciana tũgĩthomithagia ona ithuĩ no tũthomaga. Na kĩrĩa twĩkĩte gũkũ cukuru nĩ tũrĩ trainers a CBE ndio ũmwe wao, nĩ tũthomithĩtie arimũ mũno maũndũ ma CBE na tũkamonia njĩra ĩrĩa CBE yagĩrĩire gũthomithio ona ũrĩa mathomo marĩa me thĩinĩ wa CBE. Holiday no nĩrĩo tũrathire na mbere mũno tondũ tũrarĩ na kahinda ga kũmathomithia, na aingĩ arĩa mostly tondũ aingĩ magũkorwo me high school teachers tũramathomithia ũhoro wa gũthomithia CBE na ũrĩa wĩ ngũrani na gũthomithia 844. Ona gũkĩhana ũguo mathukuru ma andũ kĩũmbe nĩ morĩtie thirikari kwaga kũmathutũkania harĩ woyani wa arutwo grade ya 10, makiuga mũtaratara wa woyani ũbatiĩ gũkorwo na waragania. Niĩ rĩtanĩro rĩakwa harĩ thirikari ingiuga mwana wothe wa Kenya nĩ agĩrĩire gũkorwo agĩthiĩ na pace imwe, gũtigakorwo kũrĩ arĩa mathire hihi nĩ kũringana na ũhoti wao magĩkorwo me mbere ya mwana ũrĩa ũngĩ. Na niĩ nĩ ingĩũria thirikari na ndĩmahoe mũno makorwo na mũbango wa gũcokia arutani na kũmonia ũrĩa CBE yagĩrĩire nĩ gũthiĩ tondũ wa ciana, ningĩ nĩ kũrora rũciũ rwa ciana icio na kũmenya atĩ mwarimũ angĩaga gũkorwo ena ũhoti wa gũteithia mwana ũcio rĩngĩ no orĩre kana age gũgakinyanĩria matanya ma mũtũrĩre wake. Makĩria ma arutwo mirioni 1.2 nĩo marathamĩra grade ya 10 ihinda-inĩ rĩrĩ mathukuru ma mũingĩ na ma andũ kĩũmbe magĩthiĩ na mbere na kũiga mĩtaratara ĩrĩa ĩbatarainie gũtigĩrĩra athami ĩyo nĩ yakinyanĩra hatarĩ mĩhĩnga. There will be a lot of confusion for sure, and I will tell you, and that is why as a school we have been able to take measures early enough to ensure that once the students arrive in our school we are ready to take off, and any child or learner who comes to school that is not fully prepared, it is now our duty as a school to be able to quickly orient that child, be able to put him back on his tracks. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mathiũ Ndũng'ũ wa Mbũgua.